Mirira kihukanio kia mirurungano ya mbeu njithi ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka muhituku iria yacungirire President William Ruto kufunja ndudu yake ya maminista na kumba thirikari ya urumwe wa kibururi ni kweyumiririe ateteri eru a thirikari na President Ruto uria ukoretwo agomeirwo ni makombe maritu ma giuteti. Hiyo siasa entitlement, siasa ya kusema ya kwamba lazima watu fulani ndio waongoze sisi hapa Kenya, hiyo hakuna. Mimi pia nataka kuwa president. Na thutha wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, ateteri aya aria aingi ao ni akuma ciama iria ciakuruhanirio thirikari-ini ya urumwe ni makoretwo magituhuka miario ya gukumithia, kunyarara na kumenithia ruriri rwa Gikuyu na nduriri iria ingi makienda kuonania muingi wa kirima niguo kihumo kia mathina ma bururi. Inaonekana kama mimi nitakuwa president ndio dark days peke yake, mimi Junet ama kabila ingine. We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Guthukia muno ni ati miario ino etuhukagwo ginyagia mbere ya mutongoria wa bururi na atongoria gia kibururi kuma gitaro-ini giki mategukumithia cogeria ya aria mari na uhoti wa gutumura ngui na kwaragania thayo wa muingi undu uria ukumithitio ni munini wa muikariri giti kamiti-ini ya guthingatithia thayo na urumwe NCIC Commissioner wa Mbui wa Nyutu. Ngoria amwe matire na interest ya andu ao at heart. Tondu nituronire tariu muheshimiwa Peter Salasya aria kuria Marari Western araririe na arauga kwina maundu thirikari ni matarathie wega, no arerirwo on the spot ni auga uru, no atongoria yangi aria maragia maundu moru ma kumenithiriria Gikuyu kana andu a Mount Kenya gutire mundu urugamaga ukamera ni mauga uru. Akiaria iguru wa itemi ria NCIC kung'ethanira na cogeria ya Wambui augite wagi wa unyitaniru wa kuigana na honge cia DCI undu umwe na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi nirio igecereria inene haro-ini ya kung'ethanira na atongoria a cogeri. Gutire ikinya tungihota gukinyukia tutasupportetwo ni ruhonge rwa DCI kana rwa thigari na tutasupportetwo ni ruhonge rwa DPP, na especially tondu mundu uyu araugire uguo mwena-ini wa thirikari. Koguo twetereire muno kuona kana DCI ni meko arrest Dan Wanyama na kana DPP ni ekumutwara igoti-ini, tondu ithuĩ ta NCIC ni togo prefer charges against. Oho ni oritie atongoria maunire tunua twa ithigi kwaga uguo mahota gutobokia bururi mutondo-ini wa ngui na ngahiha ta iria ciahanikire thutha wa githurano kia mwaka wa 2007. Kuga ati andu a Mount Kenya mena ukabira na bemwe hau maci uguo tima, noguo ni kugeria ku incite the rest of the country kana bururi wothe against andu a Mount Kenya, kumonia ati andu a Mount Kenya ti andu marenda kunyitanira na bururi uri ungi. Niongereire kuga mbunge niwe thatĩtie uhoti wa NCIC kuruta wira wayo thutha wa kwaga kuhitukia mutaratara uria uri mbere ya mbunge kwa ihinda ria miaka 6 wa kuongerera NCIC mahinyari ni hamwe na uhoti wa kunyita aria maratuhuka atiri gweterera uteithio wa DCI riu agitianiria mĩario ya atongoria makoretwo makiendekithia kamiti iyo ibunjwo. Koguo mundu urenda kunina NCIC ni atwire ni ati arabanga, ni atwire kiria arenda na andu a Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.